Gutire hindi Ngai agoka guku thi atagerete kwi mundu. Gate ya Ngai ya guku thi ni mundu. Ngai aragia through anabii, akaria through athinjiri Ngai, akaria through arutwo ake, akaria through kiugo giake. Na kinya kiugo giake ri gitikuagwo ni nyamu, gikuitwo ni mundu. Nikio ina Bible thomagwo ni mundu na gatranslatewo ni mundu. Ngai ona tuhoyaga goka through. Ona cioneki cionagwo ni andu na ciama iringagwo ni andu. Ngai ndokaga ou ati ukaigwa mundu na acemania na muraika kana aracemania na kindu. Maundu macio ti maingi thiini wa kirikaniro. Mundu aciaragwo mutongoria. In fact, aungerora ingiheana maybe a direct quote thiini wa Jeremiah 1 verse 5 yugaga atiriri, utanaciarwo ndaine ya mamu wanyu ri ni ndakui na ngikwamura ngigutua munabii. Uguo ri mundu okaga ena appointment ya Ngai hari kundu assignetwo ni Ngai, but then mundu ndaciaragwo complete leader.